Matigari ma mbũri ici nĩmo maratũcorera mbica ya hathara ya tharĩkĩra ĩrĩa ĩraire ĩkĩgerwo nĩ ngarĩ kũrĩ mahiũ ma Jane Wanjirũ wa Njũgũna ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũsafiri mwena wa Kinũngi. Ira thaa 3 ngĩinũka nĩguo ndĩrathire ndĩrakora mbũri cirĩtwo no kũhingũra ngĩti nĩ ndĩronire ngarĩ na rĩrĩa ĩrehũgũrire ĩranyona nĩ kũrĩa ĩrorire ĩracoka thutha wa nyũmba. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte tharĩkĩra ta ici ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda na maraikara na hahũ kuona o yacema mĩciĩ yao ngarĩ ĩno ĩratiga yagera hathara ĩtangĩtarĩka. Mbũri icio nĩcio cikoragwo ciĩ mwĩhoko witũ, nĩcio tuonaga kĩndũ tũngĩnyita, onokorwo nĩ ta ciana ta icio bici, nĩcio ikoragwo arĩ tegemeo witũ. Tondũ rĩu ningĩ ciakĩhuka rĩ, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ irarĩ mbũri inya, na rĩu iratigarire mbũri ĩmwe. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari tondũ nĩ kũrĩ na thirikari ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha thĩna ũcio tweherere nĩ tondũ rĩu yarĩkia kũrĩa mbũri ĩgũcoka yanjie kũrĩa ciana kana ĩrĩe andũ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa nyamũ mwena ũyũ matikoretwo magĩciara matunda. Nĩ ngeretie kũhũrĩra KWS kuma rũcinĩ na matinatũcokeria. Ndagĩka ya mũico manjĩrire niĩ njoe magũrũ kuma Mũthabiri mũico wa rami thiĩ menye njethe means ciakwa thiĩ nginya Longonot. Kwĩna mĩciĩ ta ĩtatũ kana ĩna ĩrĩtwo mbũri na andũ acio ona matiĩmbũthaga ona kana gũka ona kana mamenye kũngĩikara atĩa. Tũgakĩrigwo kaĩ gũtarĩ thirikari kana thirikari nĩkĩ ĩreka nĩgetha ĩgoka rĩrĩa tũkathira twathira kinya ciana ithire. Koguo ithuĩ nĩ tũkũria thirikari yũke na ĩcompensate andũ aya tondũ nĩ ũru mũno mbũri ta rĩu tũtiramenya nĩ kũ kũngĩ ĩgũthiĩ yahota kũnyita ng'ombe yahota kũnyita kĩrĩa kĩngĩ. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma mbũri inyanya nĩcio ciũragĩtwo nĩ ngarĩ ĩno mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.